Welcome back Murori wa Kio TV na mudogo ito togino it happens ni ajokeria kiuria yakwa ajira ya komaga gwake atene mu embakasi. Asante sana bana togino ni rutaga wira mwega ngeya kurathime muno wakagura ni agioka we nawe ukomaga ku gwakwa. Okay, asante sana gutire mundu ungikorwo ya associated na Mawega Company Limited akorwo agikoma kwene wakagure karibu sana. Asante sana. Yes. Ore uko ndio kuona tha mwiki muno wa Ngai ona ni ndiri uko nake mwirorerire aikarite haetereirio mwiri atiriri Mawega Company Limited kuhana atia Mawega no kwega ithu turi uko na mwathani no atumenyereire ona we ngwihoka kuma rira twirigaine uri okuo Mawega no turamahunjia riu no ngatawe tu urendorera utari uramenya mawega mau koguo ugo wa maigua ugo wataririo ni directors ni ngukunyita ogeni na njira ya mwanya na Ngai akurathime ugiuka na bashi ya Mawega Company Limited ni mwacenjirie acha no ile kuhi no hiria cia kiria 0791 290 830 kana 0791289958 wabici bwana ndonga atwira ati muhingurite wabici kwanja kuria Siramu-ini kwina nyingi muno na nigetha tota gukinyira andu acio aria maranyita kamushara kanini niguo ni tutaga ruini kam anas niguo tatutaririe kuri wabici cia nyucire wabici cia Mawega itithamite cirio kuo head office tukoragwo haria Kasarani town iguru wa Family Bank gorofa ya gatatu kungethanira na Kasarani Police Station. Town tukoragwo Soko Mix Building iguru wa Mathai Supermarket gorofa ya mbere barabara-ini ya River Road. Mwena wa Githurai tukoragwo haria Post Bank gorofa ya kana. Mwena wa Rwaka tukoragwo haria hakuhi na Quickmart barabara-ini yo ya Ndendero. Mwena wa Kiamburi tukoragwo haria CG Plaza iguru wa Smart Home Supermarket gorofa ya kere kurigania na Deakin College. Na kwa mwena wa Thika tukoragwo haria Weteithia House room number 418 gorofa ya kana kungethanira na Hemland College. Mwena wa Hunters tukoragwo haria Equity Bank gorofa ya mbere. Mwena wa Kayole tukoragwo haria Kayole Junction kurigania na petrol station ya Waititu. Mwena wa Rwaina Kuori tukoragwo haria Bena House gorofa ya kere kurigania na wabici cia Kenya Power nyumba-ini itagwo Bena House. Muthiani kurio gwa Kamuru kuria migunda itu ikoragwo ona oficio irigainio hau na barabara iria kuingira nigetha uthi mugunda-ini hetagwo King'ori Stage kungethanira na National Oil Petrol Station. Wabici icio ni gukuhiriirie muno koguo we igwe we mucie ugiuka na wona magikinya ku ni mugukimamukira na njira ya igwete na njira njega na gacai ni watigire kurugira andu kana no urugaga aca gacai ndugire nginya orire iria ria haicite ithu no twaheaga andu cai ithu ni twamukagira andu muno na ni turi tha na andu koguo no menyo thia kundu kuingi no ka kuheo cai no ithui twiraga Ngai atuhe cia kuhe andu neguo koguo ri ithu ni tumaheaga cai na kira kingi mundu angienda koguo okari ona raji ni ukuria oya wathi Mawega Company Limited ona raji no gukiondu umecamanie nayo tondu ni wetikira guthie ku invest na kuiga muthitho waku na njira ria yagirire. Facebook account no iraruta wira no iraruta wira ni ndu andu amaju ni ndu andu amaju okay kiuria ni atiriri ni page kana ni account ya kawaida haya ni page itu ya Mawega tu update ka maundu maria mothe tureka no ru the easiest way uria andu mekaga ri o maneanaga namba ciao na ninga mahuria riu na icio heanaga ndu na hu ikore very easy no kuri mundu urenda mwaranire nake online na agakiuga ni aguka koguo ri ndu tumaheaga kahinda na tukehoka ni maguka na mokaga o kahora Facebook tuitaga Mawega Property Managers / Developers Twitter turio kuo tuitaga @mawega1231 mwena wa Instagram tuitaga @mawega123 mwena wa email tuitaga info@mawegaproperties.com muthiani kuria website ni www.mawegaproperties.com ona mwena ucio no mwega ni gukora andu ingitha iciri ni digitalized YouTube itogika no to tugitaipulitwa Mawega uguo tugitaipulitwa Mawega wa type Mawega Company Limited nuko na mawira maria mothe ithu turutaga tutikomaga thank you very much undu cio no afata muno na no nyenderu ungiaririe twina operation ine tongoretio ni bwana Ndonga na nikio kiratuma ndu turauga ngeithi-ini ici ukomaga ku twacamania ti undu ungi ukomaga ku riu ri operation ni toka kwa mamako operation toka kwa mamako ariria andu ayethi ni njaragiria andu kuma haria ndaumire ni mundu aroraga background yake nyonaga andu a muci muno mundu athiaga karimia ukaneo kindu ta 200 riu wona mundu ni athoma ni uma university
akarigwa atiriri ni ndeka course ya civil engineering na ndirona wira no ndonge kirikia cukuru muthi na rucio wone you have to hustle riu ri matietikitio guo riu mundu to cio riu wonaga agathia gathukuma agacinywa nigetha rute ki stress magana mau meri no save ukiogure kia Nairobi tigo tidate gicagi riu takura gwitu ndaragwa utindo kiuga baba itu ena eka 32 ugo nginya ni wambirie gwitemera cia waru no wambire nginya gwitemera haha niho hakwa aca icio ni ciake tigana nacio we CV icio urona magana mau meri nginya riria Ngai agakuhe wira ucio akuhe wira ngiri no sawa no aga gukuhere no save na mawega company no save na ni gwe ndirauga save na mawega company nigetha agurirwo kia koguo ri mundu aitikira ogwa hana Ngai auga ne gukinyukithia kinya riu ringiri ateithagia witeithĩtie koguo ri mundu aria kuria gicagi-ini kiri orona save tiga kumisuse tondu no anywa njohi no gore ongerera mathina maingi niguo stress itigathira ngumutiga ogwo na mundu ecuranie mutige gutira mukirira aciari anyu mamuhe mbeca ni ona njikaraga gwakwa ndi nyikana ni nditeithagia na Ngai. Thank you very much. Ino yima tafarira ya thuguri ya nyumba na migunda gacokeria mundu gwitwo angeci wa kagure ngado cia mwanya ni tondu wa gwitikira na kwariria jamba njithi ati wambitie gwitemera kwa maitugio we nawe nikio turauga operation toko kwa mamako ni uru muno ririkane uria bwana Njengo igaga ati thoguo gukaguo onawe ona maituguo na aria nyukwa aciothe no andu tawe aikomena na ni motete kwigwatira buroti jitagwo Raphael Kiritu aka kama wahana gatho cia mwanya ni gwitikira gukorwo hamwe na ithwe tukurugamirio ni Mawega Company Limited macenjagia andu magatiga gutuika akombori indi magatuika akomborithia ni gukuhoera urime gukumia na mwathani etikire kwa dandora muhuko waku tondu we nawe ni witikirite kwamukira mataro maya na njira nene urorima gukumia. Audio Jungle.